Mire muthenya uyu wa umuthi mbere ya andu aya marurunga-ini aya ningugwikira gicui giki ki ishara ya wendo witu no korwo tutiekire u turi anake kana riria tungiatanyitwo twike guo no ni ati ihinda riri no rio riega miaka iyo tuikarite nawe ni utwikite mwega hari nie na ni utwikite mwega he ciana citu iria Ngai aturathimite nacio na koguo ndigũconoka umuthi urarara na mbete no igua mwathani agathwo na nĩngwendete mũno na nĩngwendete mũno uthii na mbere na kunyitirira wira uria Ngai ekirite thiini wakwa na uthii na mbere na kunyitirira kanitha wa Ngai na uthii na mbere na kurera twana twitu turia Ngai atuhete na uciare tungi. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Amina. Muhiki na muhikania riu maikarire ite ciao nao arugamiri ao makrome thutha wa aciari no mehehere ogo mahana. Thank you. Dire toramane egatiga guitamata wana peresifa. Hallelujah. Mutire na horo wa guikaria nindira kihikanio kia mundu gwitwo Peter Chege na Mary Njabi nikuri kigiria kana undu ungituma turugamie kihiko kiu rita ria mbere na ndorerwo kundu guothe uiketie maitho kundu guothe akibishop witu na gutire mwathani agathwo. Amina. Nĩngwanĩrĩra kĩhiko gĩa Peter Chege Kibe na Mary Njabi Kamande. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ kana kĩgiria kĩngĩgiria tũrute igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa rigici. Ũrĩa ũĩ kwĩna ũndũ kana kĩgiria ndagakirie auge nĩ kũrĩ rita rĩa kerĩ. Maina Mainoka Maina ukaina huku azuri na tumia niwe na yona yona na ke yetu imwe na wedo munyiye mihangole tu ha Maina kuhura faini ya itada ko munyi malani agathwo. Amina. Amina. Rita rĩa kerĩ na nuthu na rĩa thiri kwata na rĩa gatatũ shangwe megerege wega njĩtĩkie nĩ mwatĩkia nĩ tũgwĩka ũingĩ shangwe megerege. Hallelujah.
Nego kuria mundu gwitwo Peter Chege. Githomo giki gitu githina muno. Eke wetu mawone mundu gwitwo agacoka akihanga uguo ni guthinio nikio nginya getwo apostle. Ndiwe kana ni urotire rucini waigwa mutumia utiwe. Au ni wathukagira mu. Newe kana tiwe. Ni kore kiundu gigukorete rigegeria yukae kamukora. Takira ikoragio ni muthuri uyu. Aca gutiri undu ukorete. Ndio kugwaria tata renda. Shagana niguo thauti. Ataka taranirira. Aca gutiri undu ukorete. Makofi kwake. Ocio angikondonete. Eke tuigwe mutumia. Ini urura muona uthio. Urugama iguru tarugama iguru ndikake. Ndiwe. Ndikerwo tiwe ningi ndikirehe thina. Korona kuigera haramu. Oka akona. Buhuburia ndakwe maru. Wow. Nangikinya kwihariria kugemia kanyumba gakwa na maua gatuike mucie namo maua marusi ni mathaka no matuagwo migwa-ini mibura na hĩndĩ-ĩyo ndiamenyaga ati nĩnjigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Haya. We. Nini? Ni woshi. Kada neo. Muhore iwe yuga neo. Haya, leo no nginya tutondu wanarua. Rĩu garuruka nai. O mũndũ athiĩ gwake na mũndũ aikare position yake. Renda gũthiĩ thiĩte. Aha, tire gũikara. Nĩ mũikaire wega. Kawagĩtũra rĩ. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa mũndũ gwĩtwo Peter Chege na nĩ Njambi. Mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ kana ũndũ ona ũrĩkũ haha wĩna kĩgiria kĩngĩhota kũgiria andũ aya erĩ magwatanio na kĩhikanio gĩtheru. Ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere kana ya kerĩ ona ya gatatũ ya kuheana ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ Ngai aca tondũ ngumugi Nimekugete oca na nisha. Bwana Percy. Amina. Atĩrĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno tũnganĩte haha nĩgetha tũgwatanie mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ na kũhikania gũtheru o mbere ya Ngai na inyuothe mũnganĩte na atĩrĩ ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire na Ngai wonanirie hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mehia ũtuĩke kĩmenyithia gitũ kĩa ũrĩa Kristo na kanitha wake magwatanĩtio na ũndũ wa hitho. Na ningĩ ũhoro ũcio mũtheru Kristo nĩ atũmire wagĩrĩre na ũtuĩke mwega mũno na ũndũ wa ũrĩa athire kĩhikanio-inĩ kĩrĩa kĩarĩ itũũra rĩrĩa rĩetagwo Kana ya Galili agĩka kĩama kĩrĩa gĩake kĩa mbere kuo. Ona ũhoro wa kũhikania Paulo mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru nĩoigire atĩ nĩ wagĩrĩire wĩkagwo nĩ andũ othe na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ndwagĩrĩire kũgerio ona kana gwĩkwo ũtegwĩcirio kana wonwo tarĩ ũndũ ũtarĩ mũnene ona kana tarĩ ũndũ wa ũtharia nĩgetha kwenda na kwĩrirĩria kwa andũ kwagithio kĩene nĩguo ta mĩĩrĩ ĩhatie gũtuĩka ta nyamũ no makĩria wagĩrĩire gwĩkagwo nĩ andũ marĩ nĩ andũ na gwĩciria na ũhoreri na gwĩtigĩra Ngai na magĩciragia maũndũ marĩa matũmire ũhoro ũcio wa kĩhikanio wathano wĩkagwo. Amen. Kĩgongona-inĩ igũrũ mbere ya Ngai Yeah.
ciana ciaragwo ikireragwo gitigagira mwathani ona irerwo na mirere ya kumomereria na ningi nigetha ritwa riake ria mureri gocu wakeriri wathani wo tuike undu wa kugiria andu mehia na wa gutuma methemage utharia nigetha andu aria matari hinya wa kwigiriria utharia maikaraga mari ciega theru cia mwiri wa Kristo. Wa gatatu ri wathanirwo ni undu wa kurutanaga ihoru na guteithanagia na kuhoreranagia o ta uria mundu murume na muka magirirwo ni gwikaga mahinda maria mekuona wega ona kana mahinda maria megutangika nao andu aya eri me haha moka riu kugwatanio na uhoro ucio ni undu ucio ri ukimwira atiri kungikorwo ni hari mundu ona uri kungigiria ni uga mundu athuri na tumia thikiriria inanake na iretu na tukenge uria uyu ikio watheci mutheru githomore ikore mbere andu. Wasimamizi, turudi nyuma kidogo. Shegani ukugolea ngukwera norore mundu ucio waku atire Peter Shege ugei ni ukwenda mundu muka uyo atuike muka waku wa kuhikia mutorania hamwe o ta uria Ngai athanite na undu uria mutheru wa kuhikania na atiriri ni uri mwendaga na ni uri mworagiria na ni uri mutiaga na ni uri muikaragia murwaru ona umumenyagirire riria atari murwaru na ningi ni ugutiga angi na uikarage nake wiki hindi iria mugutura mwenyuere icokia ni ndikaga uguo Ngai atuike mundeithia. Amen, amen. Atiriri miri ni ukwenda mundu murume uyu atuike muthuri guo wa gukuhikia mutorania hamwe o ta uria Ngai athanite na undu uria mutheru wa kuhikania na atiriri ni uri muiguaga na ni uri mutungatagira na ni uri mwendaga na ni uri mutiaga na ni uri muikaragia murwaru ona umumenyagire riria atari murwaru na ningi ni ugutiga angi na uikarage nake wiki hindi iria mugutura mwi inyueri ndikaga uguo Ngai atuike mundeithia. Abarikia kumathe na indo ciothe aniombire Adamu na Kiumawa eri mahoreranagie Ngai na Jesu nao matura mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩ ũngĩ. Adamu nao eri mahĩkia kwĩonia makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie Ngai na Jesu matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩ ũngĩ. Athuri othe kanitha mwĩtanĩra gĩtũrai mwendanĩte nginya mũthenya ũkua. Ngai na Jesu nao matũraga maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma ũbiũ. Athuri na atumia mwĩtanĩra tũrai mwendanĩte
kurorana urorana hai leo Chege ni ukugondera uko niye Vita Chege ndagwitikira we Mary ndagwitikira we Mary utuike muka wakwa wa kuhikia gutware na numerera hari we wata umothe nginya riria gikuo gatutigithania hindi ya maundu mega hindi ya maundu moru hindi ya gutonga hindi ya gukiara hindi ya ndwari na hindi tari ya ndwari gwendage na nguikaragie wega sigatiga ikoro wega yes na nguikaragie wega o ta uria gwathanitwo ni Ngai watho-ini wake mutheru uguo Mary ndakwira nama au mutirani sokera ringi uguo Mary ndakwira nama makofi sera no programa makofi we nikisha Yesu ayana wa bosho Yesu atomo wa bosho matulile megoro emwe tondole ne merigire ugere amosiarire ugani Mary ndagwitikira we Vita Chege utuike muthuri wakwa wa kuhikia undware numereria hari we wega gwata umuthi nginya gikuo gatutigithania hindi ya maundu mega hindi ya maundu moru na hindi ya gutonga ona hindi ya gukiara ona hindi ya ndwari ona hindi tari ya ndwari gwendage nakoreria kaundu keho we gwendage na nguikaragie wega na nguiguage o ta uria gwathanitwo ni Ngai watho-ini wake mutheru uguo we Chege ndakwira nama ayabeme mauro wariwa Yeah.
mamuni wewe. Haya, leo tunaavie wiki na kesho. Vita leo Kenya Ego heshi go irenda kwario ni ciario nigetha na ninjarie ciako cia muthia. Mire muthenya uyu wa umuthi mbere ya andu aya marurungaine aya ningugwikira gicui giki ki ishara ya wendo witu no korwo tutiekire o turi anake kana riria tungiatanyitwo twike guo no ni ati ihinda riri no rio riega miaka iyo tuikarite nawe ni utwikite mwega hari nie na ni utwikite mwega he ciana citu iria Ngai aturathimite nacio na koguo ndigũconoka ũmũthĩ ũrarara na mbete no aigua. Na nĩngwendete mũno na nĩngwendete mũno ũthiĩ na mbere na kũnyitirĩra wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na ũthiĩ na mbere na kũnyitirĩra kanitha wa Ngai na ũthiĩ na mbere na kũrera twana twitũ tũrĩa Ngai atũhete na ũciare tũngĩ. Amen. Leo ni okuo leo ku akireria kwera mbere waya mbere ni mbere ndio uragwikira wewe igero gwado namwe wale baba ndare ni mbere ni gukwira cege ni gutura gwendete na gwathikagira na ni guturia mucii Ngai atuhete na wira uria Ngai ekirite thiini waku na wakwa ni gutura ndi umenyereire na ndi guthaithagira Ngai na Ngai wa moyo aturi akurathimite tondu ri wa diganiria nkoragwo wi mwena wako. Haleluya. Haya leo kiambiria kia no kwa ciara iguru ntikeragirwo thi utidia wage kinire atio. Haya nganie cege wemere ni ndetikira gukuhikia na gicuhi giki wemere ni ndetikira gukuhikia na gicuhi giki ningugutia na mwiri wakwa ni ndakuhe indo ciakwa ciothe cia thino kigwikira gicuhi giki thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru Ngai ameni na ria Roho Mũtheru. Haya aregi na mwarekania ciana ndirĩkio niemere nenda gwitikira we cege nenda gwitikira nie cege gwikira gicuhi giki gwathi atwikire omwe haya tombere haya niemere ndagwitikira we cege uhikie na gwikira gicuhi giki ningugutia mwiri wakwa na mwiri wakwa na ndakuhe indo ciakwa ciothe cia thino thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru Ngai ameni.
Hinda-inĩ na mathaa-inĩ maya Amina. nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria kĩhiko gĩkĩ ta ũrĩa ciugo ciarĩtio nyũmba ĩno ĩrotherema Amina. ũromĩtirĩra gĩthiĩ Amina. kũrogĩa maciaro makĩrĩki Yesu. na matikanahũte kana manyore Amina. ona mbara ĩngĩgoka ndĩkanamahu aya marotuĩka ũtheri wa thĩ Amen. nĩ kũrĩa guothe marĩthiaga Amina. ũtatũ-inĩ waku Ngai roho Jesu Kristo mwathani twatwĩtĩkia kĩgongona-inĩ Kiongo na igũrũ mbere ya Ngai aroraraika kĩnambe anabithi ndatuĩka mũira ũhikio ũmũthĩ ciana ciake no certificate inai rwĩmbo rũmwe certificate na harĩ kũmeke Udhuri na motumia reke ide mwene ne mwai kinanyo tumia na nage ile tunaziana
Shege tafadhali ni okay. Mudrona mwana wakarom. Mudrona wiri tafadhali. Rahai wiri na kucha. Thank you. Namakinya akubisha. Yes. Hallelujah, leune gwetana. Ngai iguru kuriwe we Ngai ithe witũ roho na
Jesu ariwe mukuri witu. Amen. Ngai witu iguru gwaku nathi no turi we niwe mwene ithui. Amen. Tagukaira Ngai tondu gutiare kene gutiare o. Kiambiriria ari moro gwa Adamu. Baba witu Ibrahimu okimurathimo kigone gaciara ihuri ethi. Ndaguthathaia Ngai mbere kwamba kwara mehia maitu ariithi. Ngai witu ona nyitithanio na aya muthenya wa mothe torohia kihiko kiao. Amen. Yondo Ngai wa iguru ri mutheru. Tingi cia matu-ine ikainamia thombe ciacio. Mehia macege na mukare mariganire. Amina. Ngai witu nacio ciana ici baba wetekere ituike ciana ciaku muthamaki wa thayu. Kuma muthenya wa umothe ndungata na ngombe yaku Ibrahimu baba witu negukite gutuika muira hamwe na thinjiri Ngai aya angi ati mucii wa Cege Ngai riu no erohio na ni watuika kigongona githeru kiumite hariwe. Jehova negugiguthaitha we wathanio na wathana mwihitwa. Amina. Te ciana iria Ngai ugatuhe ithuĩ etekia aku na ni waratuire Cege muthinjiri Ngai. Baba witu ni ugaturwo cirathimite na ni igaturia riri ona gitio ati ria megutura mbere itu Ngai megutura mahiana mathaga kana mahua toni ta miti ya mumerano ati riri muthinjiri mwega ni ngoruma roho wagu kana cucu waku Jesus iria Ngai wa matu-ine iragia mathire nginya ruciaro rwa kana nirega eri kuria Cege oimite kuria mutumia oimite baba witu mwana ni innocent gutire uga kuria gaciara twaguthaitha kwagwe kerumi kiumite nyumba ya Cege thutha Ngai witu kengero rugamio na anga kwa kuria mugamba umite kuria nyina wa ciana icio imite oruothe wa ngomi na guka na mama na tata na cucu Ngai witu rohotwo ni hinya waku ne twara mucii wa Cege riu utuike githima githeru giroragwo niwe Ngai witu reke aria moko maria arwaru makahona ciothe na ithuĩ reke itue atuike uteithio wao bururi wa ahora bururi reke gukaiguo angigeta na ithuĩ akuru twina thina Ngai witu ukamũigua twahoya kigongona kiria ratongoria githereme na githethere naguo macio yo Ngai twotua uhandwo gitina kia mũmbũra mũrure kego tũre gũthikinya kĩrathimo gĩaku aya Ngai rĩ moyo ũrĩa ũroigire tũkũmaruta rũkũngũ-inĩ ũmaikaririe ite cia nene marĩanagĩra na thamaki ũcio ũrotuĩka wa gwĩtigĩrwo na wa gũtĩo ciana ici ikũrĩra wega-inĩ waku gũtarĩ kĩrumi kana mũganga mũnabii moru atũre ahotetwo mũthĩnjĩri Ngai wa kĩrumi atũre ahotetwo aya twamarigicĩria na thakame yaku gaturumĩkanga na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai roho na Jesu arĩ mũkũri witũ twahoya na itwacokia Ngai amen. Abamuthingu nabaigua ciugo iria waririo nĩ ndungata yaku na bamuthingu ona itegũcicokera ndahoya ũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩke igũrũ na gũkũ thĩ nĩgetha mũthenya ũmwe Ngai witũ tũkanaina rwĩmbo atĩ Cege nĩ atoranĩtie ciana ciake nĩ itoranĩtie wega ũcio Ngai witũ wakinyĩra ndungata ici ithuĩ Ngai witũ tũtũũre tũcokagia ngatho wendani kwa Ngai ithe witũ roho Jesu Kristo mwathani witũ Mwathani mwega na mwatha nĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya metĩkĩrĩte na makaruta mũthenya wao makauga nĩ mekũrũgamĩrĩra marĩ aira a kĩhiko gĩkĩ maroririkana no matiragĩre gĩthithi rĩu ningĩ ũcerage nao na mawĩra-inĩ mao ũmaririkane ũmarathimĩre biacara ona ũciari-inĩ wa mwĩrĩ na wa kĩroho matũũre nyũmba yaku mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai roho Jesu Kristo mwathani twatwĩtĩkia amen. Rĩu nĩ igongona ndĩrarĩkia nenda kuneana certificate cheti cha harusi ndiposa kipewano mchana kila mmoja akiona nĩ ndaheana certificate ya Cege na mutumia wake kuga kĩhiko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩhĩtũkie thĩ na igũrũ. Ngai aromũrathima. Amen.
Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo, zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Wewe huwezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate pointi zake. Yangu nini nimepata? Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa. Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yeah, steps ni very simple. Hata wameandika hapa how to redeem. Dial *702 *26 #. Kama huko umeregister, una follow the process. Kuna steps za registration. Yangu nisha register, enter code. Magaka. Yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey. Acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicolor inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem, inakuja via M-Pesa. Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicolor. Changamkia Unicolor, pata hela.